ngire haha ukoragwo ukimenya nyamwe niki kiratumerekie eno hore no hioguo ate ngende inagira ngai uyu Deinagira ngai wakwa Deinagira ngai wakwa Deinagira ngai wakwa Matukuma Edegocaga ngai wakwa ndukihore ruhi Edegocaga ngai wakwa Edegocaga ngai wakwa Matukuma hallelujah hallelujah teka guoko guo gwaku hallelujah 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 Matukuma hallelujah hallelujah toya guoko hallelujah hallelujah okay kwa guo hallelujah hallelujah Ndegocaga ngai wakwa hallelujah ndiraigua keina ndegocaga secretary wako kaina gitetiwa matuko makwa mothe hallelujah hallelujah toya guoko guo hallelujah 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 na toikare the hallelujah toikare the hallelujah na toikare the hallelujah na tohorere hallelujah tahorero guo tohorere hallelujah tohorere hallelujah atukoma kwa mothe na tulikie tandu aidi tuge amen. Thank you. Aya ndirenda gwita andu na ihenya ni ndirenda gwita mundu gwitwo Njoroge na ihenya ni twaingira ihinda ria bata muno Njoroge very fast Njoroge na ihenya na timu yaku no nyende aiko murarutaga wira na Njoroge ukioro haha gwiciria ukirora tha yaku ni tha cigana secretary wina tha secretary na kene secretary ungi secretary wa secretary daigire na 25 thank you so much aya reda tuikare twibangite haha Njoroge tigana una ndaci angi mundu gwitwo thuo na ihenya uka haha Njoroge ni ha ndiretana all right reda gwita muthuri uria urugamireire koibori wa Juja okioro haha no ngarire weku kana no ngarine cai uraruga no ngai ndae kwirire ugakoragwo wina andu guteithia aya ena ko ni ndanyita a very important session ni ndanyita ndirenda andu acio marugame ho ha ni gwenda gwita director wa Dhahabu Land Limited oro haha director wa Dhahabu Land Limited oko gwiciragia ati ni githuri giguka kina da air first floor na second floor kogo ndugeciria ati ni ahitia niwe uyu aya he mundu ndirenda gwita Njoroge no woka no gari microphone wendirie ku ena murefu all right thank you riu o we haha negera na microphone tondu we ni njui niwe ureka ati etiguo ndrenda andu aya marugame ndi njoke ndeherwo mundu gwitwo wa kagure na mutumia uria tumite tuke giikaro giki gitiguo all right tiga wale mwana wakwa mundu gwitwo murefu okahora asa nego gwikira ugirira andu Ngai atutaithĩtie na njĩra nene mũno
Na nĩngwenda mũtungatĩri Joseph Chege ejirokite. All right. All right. Wasalina wakagore murigo waku rehe ona guku. Na mutumia ucio nĩngwenda Ngai amuririkana na iririkana ria mwanya. Mutumia gwetwo wakagore. She's an angel. Dio kanirona ukoya mutumia ukoya mundu reke njugi uria andu moigaga tondu ni njui uguo niguo gwakwiragwo mugoroki uria waikaraga na haria thutha ni ndokire nginya na kau thutha haria moiga ni ndokite hau akoragwo andu amoiga mwe guku kuna andu amoiga me guku mwiha mutikio guoko na iguru nyone andu amoiga guoko iguru mwe hau moikarire riu ri gwetiria ite icio ni muguka ndamai muke haha ire ti oru muno maikare na kuthutha ngwendaga kuga ati wa karwe gioka haha mukorino wa karwe gioka haha sagana guku sagana electronics how di kwenda mundu kugera aya all right. Adoaya digwisiria mundu wa kamera twi sawa. Mundu wa kamera. All right. All right. Thank you. Thank you. Thank you. Mugeni. Eku agire haha. Nenyi twetereire. Kahora. Mutumia ucio leu oyanirai. Mutumia ucio botige hanini njage mwena murefu. Ngwendaga kuga mutumia ucio riria twamurutire streets ini cia Muiga. Oria gukiragwo ni akoretwo na murimu wa meciria nikio athire guikaraga streets ini. Kihumo kia murimu ucio ni undu wa ciana ciake riria akorire ni cianeanirwo. We ona yo ngeigua te ciana ciaku ciothe ithiete. Meciria ni megutura memega. Riu koguo ni akoretwo thiini wa streets ini cia Muiga. No mutumia ucio wetagwo wakagure. No gari ni ndona ni muracagurire gakuo kega. Mundu wa kamera toige hau. Na muikara munyitirire kiria. Mutumia ucio thutha wa gukorwo akiurirwo ni mbura nyingi akihurwo ni heho cia streets ini cia Muiga. Ndi kana mona andu aria maikaraga streets ini. Thi mutimonaga. Ikare hau ni undu wa kamera ugwa ikarite. Hau ni hega. No ngari riu tigwo hau mwena wa Kagure. Ciana ciake ci hau. Rugano ruru ni githe mutiroi. Acanjariria ni murui. Nginya we uratwirora ni njui ni urui mutumia uyu kuria twamurutire. Na ngioka ngireherwo ithue Njanjo tuticaguranagia. Tondu ko riu ngine gwicagagũranagio mundu tondu tingiagitindanĩrĩire nake. Thi gũtieragwo atĩ mwa ya mũgũrũki in fact ni tũragio na no ngari ni ũkũririkana tũkĩũrio mũgũrũki mwa wa mũtwara kũ. No ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, for with God all things are possible. Githe tiguo tukiuga maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Na twacokire tukiona ciana ciake icio rona cia hau thutha. Na riu ni ara nginya ni arangeithia. Wasalina ni ambia horere ro uguo no tutigitie no hindi ria okire uyu wina mwana ambia coke na hau mwana ucio atwarwo pio na kuria umuthe tiria ciana ngwendaga kuga mutumia uyu riria twacokire tukimuoya ni twacokire Ngai agituteithia tukiona ciana ciake muiritu uyu no ciongiwe thutha twi hamwe tukiambĩrĩria rũgendo no ngiuga atĩrĩrĩ tu na no ngari mutumia tukumucokio haria arakomaga maratathi-inĩ maria tukiuga aca mutumia tondu niwe wokire agiturehe roho na we nikio ndoiga you are just an angel from God we from heaven we na muthuri waku haha na muthenya wa umuthi reke ndimwire muthenya wa umuthi ni ukuona uria Ngai agugwika we na muthuri waku magĩtĩkĩra gũtwera mũndũ ũyũ magĩikara nake
Kenya Benguria mutumio ne wanyu oya microphone yo nyita mutumio ne wanyu muri arorira nige giatumire umwitikire kuhiriria Kameme kanyaine no tha cia Ngai tu na muikarite na kahinda rigana atia muikarite na kahinda ria mwaka umwe tondu twathire nake gwaka 2019 mweri 25 riria kwarito ciana ciake ona cioneka ni kwarituhire muno na nungaria githaitha muno na mukiningiriria muno mukinjira tu nyinuke nake gwakwa tuikare nake tondu no ihinda inini ni mukumwethera gwa guikara ndagacoke muiga street we Grace we no atuhitiria anyway thank you na mutumia uyu nitukoretwo tukinyitanira nake Ngai witu arokurathima amen na gwike wega amen ndoigire mutumirwo nguo ihanaine no guo githete guo tondu riu nitagituikire wanyu thank you uyu niwe muthuri wake a very special man muthebe mwega riu wera muthe oigire atia muthe ndamuhurira thimu riria mwaningirire muno nyinuke nake gwakwa ndamuhurire thimu turi o ku Nairobi ngimwira mwanjira nyinuke nake gwakwa kana gwake akinjira hatie na thina ukatu nake icio ni ciugo iria ahuthira na riu ruhiru muroigeire rwake muigeire u Ngai twara kurathima na gwike wega ndirenda tugiuka twarikia nyumba ri tuuga ngoma kiona riu reke ngwire undu uyu wa wakagure ukoretwo wa Celina ukoretwo we na ihinga nyingi muno tondu guo kwari na kihuhukanio ati anga riu anga Njanjo kana yamba yakate na riu nuguo twekaga ati ningi turathie na mbere ndacoka riu ningi nake twarikia mujengo nake mundu rwara akirwara ngihurirwo thimu ni wakagure ati e thibitari akomete ngira Ngai thikiriria haha wone ruthiriria wone mutumia uyu aturite tigana wa Celina mutumia uyu aturite thiini wa streets oiragirwo kuma 1982 ni heho na mbura na maundu maria mangi mothe na itire cia muraga ngoma ndeguka kumuragira haha nikio wonire nderuta haha nginya Nyeri thibitari ngihorera director wa thahabu ni mundu mwitikia muno no muhunjio nake na muhunjia wake ngimera uria kuhana tugikihoya ngicoka riu ngithie nguite witikio tahana witikio ndathie tondu ndagithire kungeria na nurses na Ngai amarathime nurses thibitari ya Nyeri na madagitari mothe na governor wa kwanyu Nyeri nitunyitanire nake muno tondu niturarehire onaki niturarehire ndoiga atiri no ngaturarehire ithui ni governor uratuwiveire biru yo muhurire irohero wega tafadhali na Ngai aguturie ndathie he ciugo ndathire ngimuthomera thiini wa Job 25:26 ati otoria ngano wegethagwo yakura owe ukarutwo thino ni ukuru na ndugikurite we ni ugutura muoyo uganage mawiko ma Jehova thiini wa ndamwiriria atiriri ni uririkana ndamwiririe ciugo iriku tagweta ndamuhehereire gutoine tondu hindi yo ari ta mundu uthiete ni guthia thiete ucio ndamuhehereire ciugo iriku wamwiraga atiriri wa Celina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhone riu mweri 29 ni tugakorwo tugigutwara Juja we muraika wa gikuo ndukagire wa Celina twenda kumutwara Juja tugathi gukumiria Ngai ku icio ni ciugo fora rohirwe icio ni ciugo iria ndoigire Kamau na witikio boinge muno na twario roguo ni ahinguririe maitho ndaria ciugo icio koguo gutiramakania niki gikwamite na niki kihana ta gigikuo kiaririe indo ciothe ni ciguaga twi hamwe na ndirenda uge nie ndigukua ni ngutura muoyo ugo guo koguo wa Celina haha na ndugukua ni ugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndaigire ciugo icio ndirigiciirio ni andu aingi ngiambange hahuka eti ndoiga ati atwendi nae ni na mundu we haha ndaramenya ko rio hana uyu ni we Ngai oya guoko gwaku na iguru wire Ngai ni wega ni tondu wa Celina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Celina botige murefu ndirenda wa Celina o hana ni njo okerire muraire mugiuka kiria nikio geikaro giaku kiria ndakwirire nyumba ni yarika ni ndiku umuthi urarara gwaku kuma 1982 wa Celina ndari akoma gitanda-ini arakomire kwa wakagure kwihumbira na kuria irio hiu hurira Ngai ucio ruhiru wega riu muthenya wa umuthi ekuingira gwake eha mundu ndenda kwaria twario guo he muheshimu omwe werutĩire wetagwo kwa iburi wa Juja agiuka akiheana mugunda eha murugamiriri wake akiheana mugunda utoikarite
Mũgũnda ũcio twakĩte. Document we nacio. Kameme. Haya ndenda ũgeithania. Nĩ ndamũgeithia family yothe ya Media Max, Kameme FM, TV, ona radio. Nĩtũkenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa ũhotani mũnene mũno. Nĩ thabarĩ nene twanjĩrĩirie na mũtumia ũcio ũretwo wa Celina kuma rĩrĩa mũheshimiwa George Kauburi amũheire gĩikaro gĩkĩ, na tũgakena nĩ ũndũ wa andũ arĩa moereire wĩra ũcio, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mamwakĩire, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmũtwara thibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ mamwĩkĩte maũndũ mega a wendi mwega, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene. Nĩkĩ kĩ haha rĩu? Thĩinĩ wa bahasha ĩno ndĩna fomu cia transfer na consent iria wa Celina ũmũthĩ egũsign secretary wa indo icia, na nĩgetha mũciĩ ũyũ ũtuĩke wake na title yake ĩkorwo a processed. Ũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega from the streets. Mũndũ agatuĩka nĩwe nĩegwatĩra mũgũnda. We ũtarĩ wegwatĩra kagũnda, ici nĩcio transfer forms. Na ũcio tiwe mũheshimiwa George Koiburi, ũyũ nĩ representative wake. George Koiburi nĩ angĩokire mũheshimiwa, no mathiri ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩretwo kĩ? BBI. Ekũrĩa Kinoru Stadium, nĩ mũteti, ũguo ekũrĩa Kinoru Stadium, magĩthiĩ kwaria nĩ ũndũ wa BBI. Aya. Twina kumanagia na hau nĩ tũ processete gĩbandĩ kĩa wa Celina. Gĩkũ. Ndarĩ gĩbandĩ. Tura process gĩkĩ nĩkĩo gĩbandĩ kĩegega no ngari. Kĩha gĩbandĩ gĩa biũ. Okay, harĩa kĩrĩ no kĩega. Gĩkĩ niona itakĩrĩ ta gĩkĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ kĩrĩa gĩkũrũ, kĩrĩa gĩa kũnuka. Secretary ũrona atĩa? Ate? Original. Kĩrĩa twatĩrĩ. Secretary wakwa nĩ maitho atanakuua maitho mana, otherwise nĩ gũthoma. Helen Wanjiru. Koguo wĩrĩtwa rĩega ũguo Helen Wanjiru mũhũrĩra iruhĩ rwega. Anyway, in short, document ciothe nginya cia KRA pin twĩnayo. Rĩu ũrenda kĩ? Tatũrie. Rĩu indo iria ngwenda niĩ nĩ tagweta cia Celina. Nĩ ngwenda tũbica twake. Twa passport. Ke. Na nĩ ngwenda KRA pin yake. Sigana. He copy ĩmwe nĩ njiganu. Copy ĩmwe nĩ njiganu ĩyo ĩngĩ tũige. It's okay. Twĩna original. Nĩcio icio. Nayo. Nĩ gĩkĩngĩ. Na nĩ tũrabatara kĩbandĩ gĩake. Kĩbandĩ gĩake. Copy sigana. Copy ĩmwe nĩ njega. Copy ĩmwe nĩ weno. Nĩ ĩronekana wega. Ndĩrĩ kiria wega ĩyo. Tuikare neno. Nĩ work. Rĩu he kĩndũ kĩngĩ ũrabatara? Aca, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ndĩrabatara o gũsainĩrwo. Transfer form ĩyo na consent. Na kumania na hau title yake. Rĩu rĩ tondũ nĩ ũrona ũrĩa hana no gũsaina. Kũringana kĩwatho no gũsaina no ũngĩtũsainĩra. No asainĩrwo nĩ mwana wake mũkũrũ. Na gwĩciria title ĩgũkiuma. Nĩ twetĩkanĩrio ũguo. No rĩtwa rĩkuma title ya rĩtwa rĩau. Rĩa wa Celina. We nĩwe no mũkũrũ. Celina. Celina rĩu nĩ mũgũthiĩ mũsaine document icio. Tũrĩ arasainĩra haha. Haya, gĩbandĩ nĩkĩo gĩkĩ wakagũre. Koguo ũthiĩ aborogame. Ũthiĩ wĩre mheshimiwa thank you so much. Na Ngai amũrathime. Na kĩrĩa eriragĩria rĩ, oya iguoko na igũrũ. Arwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũthuri ũrĩa ũngĩ ahete ti rĩa mbere kũheana, he ũngĩ wakĩirwo no Kameme. Nĩ mwena ũrĩkũ? Eha. Ucio nake nowe waheirwo. Kwa ũikare haha na mũrata waku. Rĩu nĩ ngwenda ũgokaga gũkũ. Ũkageithia wa Celina. Rĩu maũndũ mahana atĩa kuma twagwakĩra. Ate me 50 cent. Oiga rĩu nĩ 100. Rĩu ti 50 cent. Nĩ gũkũ nĩguo kwanyu. Thank you so much. All right. Ndĩrenda kuga rĩu ũcio nĩ mũikario mwe. Koguo Koiburi Ngai akũrathime. Rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũcio. Haya, mũkũrinũ ũyũ wĩtagwo wa Karwĩgĩ nake ndamwĩra nake nĩ atũheire mahiga ma foundation. Ngai akũrathime geithia andũ na wĩra metagwo atĩ na ihenya. Geithĩka inyuothe. Nĩ ngatho ngũcokeria Kameme TV na Kameme radio nĩ kuoya wĩra ũyũ na ĩgatuĩka ya kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ njĩtagwo Karwĩgĩ mũkũrinũ no ndĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
nyendagia material cia mwako na nĩ njakaga nyũmba ngĩendagia. All right. Thank you so much. Aya ndĩrenda mũndũ gwĩtwo mũndũ ũrĩa contractor ũrĩa werutĩire kuma kĩambĩrĩria mwathani kuma mũtungatĩri hakuhĩ. All right, kuma kĩambĩrĩria tũgũthiĩ tũcoke mũtungatĩri nĩ egũtũkora nĩ tondũ wa TV. Kuma kĩambĩrĩria nginya haha nyũmba ĩrarĩkire contractor mũgima akĩrutĩra ake tũhu. Ati ake kĩ? Atekũrĩhwo. Rĩu rũhĩ rũu wĩigĩire kĩ? Njoroge geithia andũ. Mwathani Jesu arogocwo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Njoroge. Na ndutaga wĩra wa gwaka. Wĩra wa gwaka. Na nĩ thabarĩ rĩrĩa tũthiĩte. Tũramĩte ya mama Celina kana kwa Njanjo. Kana kwa Njanjo. Ũgwĩtagwo kwa Njanjo. Twĩ hamwe. Na nĩkĩ gĩatũmire Njoroge wĩcirie kwĩrutĩra? He maũndũ maingĩ kũringana na thabarĩ ĩrĩa mũndũ anathiĩ mũtũrĩre. Na rũgano rũrĩa ndathikĩrĩirie rwa mama Celina nĩ ndaiguire ndahutio kiugo nani no nyende gũ take part ndigĩrĩre atĩ mama Celina nĩ agĩa na mũciĩ nĩ agĩa na handũ angĩikara na nĩ agĩa na handũ angĩta gwake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njoroge araka nyũmba na yake ndarĩ. Tũngĩra Ngai atĩa? Ndũkiuga na kanua kau. Oya guoko na igũrũ. Agĩe yake. Kwanja ti yake ciake. Githĩ tiguo? Thĩinĩ wa rĩtwa Njoroge nĩ wĩkaga atĩ? Nĩ wakagĩra andũ na ũkarĩhia? Nĩ njakagĩra. Rĩu akĩrĩka tangatho kana hinya rĩra kwenda heane namba ciaku. Amen. Namba yakwa nĩ 0710 23 24 29. Wetha rĩngĩ 0710 23 24 29. Nĩ ũndũ wa gwaka. We nayo kũregete kũheana namba yaku nĩkĩ nĩ ũndũ wa gwaka? Namba yakwa nĩ 0718 9054. Koguo mũndũ angĩenda material. Mũndũ angĩenda material nĩ ngũmũrehera. Koguo akũrinũ nĩ matwarithagia marori. Akũrinũ nĩ matwarithagia marori na nĩ marutaga biacara. All right. Rĩu Sagana nĩ okaeha, Sagana Electronics. Mũthuri ũcio wĩna ngobia ĩtagwo Ngai baba nĩ etagwo Sagana. No andũ a wendi mwega. Kama uhore. Sagana hiũha. Ĩkĩra ngobia ndĩkoragwo na ũru ĩkĩra. Eno thambagio na maguta ma ndege. Na nĩ ĩkoragwo na rogo buku ta ngari ũkamwena ũyũ Sagana. Ĩkĩra ngobia ti ũru ĩkĩra andũ mamenye ona nĩ ũkoragwo na ngobia. Yes, Sagana nĩ mwega. Ndenda ũgeithia andũ no mere wĩkaga atĩa? Nĩ kwega mũno. Mathaa ma rũcinĩ although nĩ hingo ndagĩkinya ndacererwo na ndĩ mwega mũno makĩria na nyendagia indo cia electronics harĩa River Road tene ndĩrakoragwo Cyber Center na rĩu ndĩ right opposite Africaso Building. Ndeto ĩno twakwĩra rĩ nĩ wanyitĩrĩirie mwena ũrĩkũ? Ndanyitĩrĩire tondũ ndonire ũcio no maitũ na in fact ũrĩa wa mbere njuge nĩ Kameme nĩguo mwekire mũtongoretie Manyarĩ na Nũngari na Ngai amũhe hinya mũno na ũũgĩ mũingĩ. Njuge ndamĩoire nĩ ta maitũ ũrĩa nderete anderete na karũhiũ na in fact rĩrĩa ndaiguire maitũ ũcio nake harĩa arĩ ngiuga no mũhaka ndĩrutĩre nĩ ũndũ wa kuona. We warutĩte kĩ? Nĩ mũthanga mahiga. Nĩ arutire mahiga ma foundation. Ngai akũrathime. Na ndoka na kĩheo. Kĩha. Kĩngari nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ rĩu ningĩ? Nĩngũkwĩra nĩngũkũnengera. All right. Sagana twamenyanire nake hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo River Road tũcũnĩtwo nĩ ini na Ngai witũ arokũrathima na gwĩka. Ndona wĩ sawa mũno. Ndarĩ we ndacũnĩtwo nĩ ini akoragwo e sawa. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ atũheaga mabathi. Rĩu ndĩrenda andũ acio nĩkĩ mwagĩthiĩ kũ rũgama yoro hau. Twaria harĩa Kameme ngiuga nĩ tũkũmwakĩra nyũmba rĩ ndĩrenda kuhĩrĩrie. Mũthuri ũyũ arahikanirie last year. Wahikanie mweri wa igana? Nyita microphone. Mweri wa 11 mweri kenda. Mweri kenda. Nĩ koguo no mũthuri mwanake. Rĩrĩa aiguire ndeto ĩyo ekerire ngari yake maguta ngari ĩrĩa ndungu. Ameona ngari ĩyo citagwo ngari mũthuri. Tũgĩthiĩ nginya kwa wakagũre tũkona wa Celina. Rĩrĩa amuonire ndamwĩrire ũkeyonere rĩrĩa amuonire twahoya Kamau wanjĩrire ĩyo nyũmba nĩ niĩ ndĩraka yothe nginya thaa ici kwĩna itĩ cia sofa set itanda gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gas tũraingĩria ira ti atĩ nĩ ũhoro wa kĩ wa gas nyũmba ĩno ĩna thitima ya solar ndarĩrĩhaga mbeca cia thitima mũhũrĩre irũhĩ wega na akoretwo agĩũka niĩ wĩra wakwa atũhũthĩirie biũ na Nũngari Kamau geithia andũ aya Mwathani agocwo mũrĩ kuo wega ndageithia iroreria Kameme TV na thikĩria Kameme Radio marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau
managing director wa The Hub Land Limited. O niguo wira turutaga. Wagura mugunda gwa The Hub Land Limited tegaga gicunjĩ kinini gĩa guteithia na give back to community. Na kĩrĩa gĩatũmire twĩrutĩre gwakĩra Mama Celina maratathi makwa meha. Ndoire Mama Celina eta mami witũ, ndikoragwo na mami na ndikoragwo na baba, na ngĩtua matua nĩ ngũmwakĩra na ngiuga nginya kĩrĩa rĩrĩaga twĩta The Hub Land Limited tũrĩrũgamagĩrĩra hamwe na igithia The Hub Land Limited, na no nginya Mama Celina ikare mũtũrĩre mwega na ikare ũrĩa kwagĩrĩire, na aingĩra nyũmba fully packed, fully housed, na gũtirĩ kĩndũ akũgũra kuma na nja. Koguo thengi nĩ tondũ athikĩrĩria a Kameme TV na erorĩa Kameme TV na hamwe na igithia a The Hub Land Limited. Rũgano rwa Kamau nĩ tondũ ũrĩa mathaa mahana, Kamau nĩ mũndũ ũkoretwo mwana wa ndigwa, nĩ tũrarĩrie nake atĩ nĩ atigire nĩ eragĩra mamu wao no akamwakĩra nyũmba, tondũ he kũndũ mamu wao wahikĩte makĩingatwo na nyũmba ĩgĩthario, no ge kahĩĩ kanini nĩ eraga mamu wao no ngagwakĩra nyũmba. Mamu wao nĩ agĩcokire akĩnyitwo nĩ mũrimũ agĩparalyze agĩcoka agĩkua. Kamau ndakĩire nyina. Twĩ hamwe katiguo Kamau. Rĩrĩa niĩ ndiramenyete kĩrĩa kĩratũma Kamau akorwo na kĩyo kĩnene ũguo. Tarĩ nyũmba yake araka na Kamau nake ndarĩ nyũmba yake ya gũikara. Tukanĩrwo na mũndũ kũheana. Rĩrĩa wamba guo kona igũrũ. Ũkũmwĩtĩria kĩ? Kĩrathimo na nyũmba itarathira. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Kamau maraka nyũmba ĩyo meta The Hub Land Limited. No Kamau aratũraga gũkũ. Rĩu ira nĩguo aracokire kũhe rũgano na araita maithori. Atĩ nyũmba ĩno rĩrĩa onire wa Celina to wa Celina hana mamu wao. Aramwakĩire nyũmba ĩyo nginya ĩrathira gĩta kĩheo kĩa mamu wao. Kamau Ngai arokũrathima. Na ndĩrenda hena kĩheo Sagana Electronics arehe nĩ wega. Na mũtumia ũyũ Ngai nĩ akũmũteithia nĩ kaũndũ kanini karagĩire na thĩna. Nawe ndarĩ kũndũ egũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Icio rĩu nĩ iheo cia Sagana Electronics mĩrengeti hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Na haha oho twĩ na mũtungatĩri wa Kamau, mũtungatĩri nĩ wa Kenya. Ngai akũrathime. Mũtungatĩri rĩrĩa twamũheire ũhoro ũcio nĩ ndirikanaga ndirĩ ndariganĩrwo harĩa watũhereirie ũhoro ũcio. Twakũhereirie ũhoro harĩa Ndigithũ. Anjũririe nĩkĩ mwetereire agĩtũtũma na Kamau. Na njĩra nguhĩ nĩwe ũkoretwo rĩu ningĩ overseer nĩwe ũkoretwo no mũtungatĩri no nao akaruta ing'otore ciake. Mũtungatĩri wewe wa mwanya. Na Ngai akũrathime. O nĩwe watũtũmire na Kamau na njĩra nguhĩ ithuĩ twatũmirwo nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ? Ũyũ na nĩ ngwenda o agĩtũgeithie na ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ. Mũngĩra mũtungatĩri Ngai amũrathime naki? Mũngĩra Ngai amũrathime naki? Guoko gwaku na igũrũ. Kĩrĩa atarĩ me mũtungatĩri Ngai nĩwe ũkĩrĩa atarĩ rĩu ũkũne indo icio ciothe. Geithia andũ aya twĩna ndagĩka ithatũ. Na rĩu tondũ nĩwe ũgũtũhingũrĩra nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega. Mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe ũrĩ. Ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko kĩega. Na kĩrĩa kĩratũma tũkuonio nĩguo tũkũ encourage. Nawe no ũhutie mũndũ hau ũrĩ. No wage gwaka nyũmba, no ndũngĩaga mũndũ ũngĩhutia na gĩko kĩega. Na ũndũ wothe ũrĩkaga Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ingĩenda gũkwĩra nĩ wega gwetha opportunity kana kamweke ga kũhutia ngoro ya mũndũ. Na ũngĩona umenye nĩ mweke Ngai akũhete wa ũkwambararia. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo ingĩmwĩra harĩa hothe ũrĩ we wĩ haha nawe ũrathikĩrĩria we ũratwĩrorera, etha mũndũ ũngĩhutia na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Na weka gĩko kĩu Ngai nĩ agũkũrathima na tũgũkorwo thĩ njega ĩtarĩ na kũhinyanĩrĩria ĩna gwakana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Amen. Ndĩrenda mũtungatĩri nĩ watũtũmire nĩ ndirikanaga ndakwĩra mũtumia nĩ mũrwaru na wandũmire na mahoya na ngĩkwĩra ũrĩa wanjĩrire. Rĩu ndĩrenda mũtumia ũyũ haha nyũmba nĩ tũrarĩkirie
riu ndirenda ututongorie uria tugwika ngwenda mutumia ucio riu na all right ndenda mutungatiri ni undu wa mathaa maitu tuthie udedicate nyumba ino tondu ni rutirwo wira ni andu aingi mahiga makarutwo gundu gutiganite utherithie nyumba iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui gutia maguta mawira macio ndingiaruta nginya riria uriuka mutumia ni we uyu na ni njui hau ari ni njui ni ukwaria kiugo tondu ni egwitwara thiini wa ritwa ria Jesu. Ndirenda microphone iyo ngirehwo. Aya ndenda ithuothe turugame njage ngwĩcia nĩ wĩharĩirie rwĩmbo tũgĩthiĩ. Ngai mũrathimi ndenda tũgũthiĩ na mũtungatĩri andũ amwe nĩ megũka marũgame haha na ngwĩciria waya ĩno ndi ũrĩa tũgwĩkana nayo thuku one ndona nĩ wahũthĩra rĩu kĩrĩa ndĩrenda arũme arĩa tuma arũme ana mena hinya twoyanĩre wa Celina tondũ no nginya ingĩre nyũmba githĩ tiguo heno haima meha Kariuki no tũteithie mũthuri ũyũ okay no sawa. Ndirenda andũ acio angĩ mũke na inyuĩ tũrũgame mwena ũyũ ũngĩ tũkĩhingũra nyũmba ĩno. Ndirenda acio rĩu marũgame, ndirenda twambe tũrũgame ũguo. Gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria Ngai mũrathimi tũthiĩ wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda we thuo aingĩre ahingũre mũrango wa na thutha eha thuo